Nĩ thukuru wa Kenya Anglican University ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo mwena wa Kanyua Bora mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, ũrĩa ũnyitanĩire na thukuru wa All Nations Christian Church International University ũrĩa ũrĩ Texas bũrũri-inĩ wa USA mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa ngerenwa kũrĩ arutwo a thukuru ũyũ. Hamwe na arĩa matugĩtwo na ngerenwa ici nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha wa ACK gũkũ Kenya na ũrĩa nowe mũthikabu wa kanitha wa ACK diocese ya Mbere Moses Masamba, ũrĩa ũtugĩtwo na ngerenwa ya professor kuma cukuru wa All Nations Christian Church International University, Senator wa Embu wa tene Alexander Mudigi na wa ihinda rĩrĩ Lenny Kivuti, arĩa matugĩtwo na ngerenwa cia doctorate gatagatĩ ka aya angĩ. Reverend Dr. Moses Masamba akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ mũnene wa watho Justin Muturi, ũrĩa nowe ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo hĩndĩ igongona rĩrĩ, orĩtie atongoria na Kenya kũhĩmbĩria mũtaratara wa gĩthomo kĩrĩa thirikari ĩheanĩte mategũthutũkania kana nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe kana nĩ thukuru wa mũingĩ. We have a community full of bright, talented youth with wonderful dreams and visions for this region and nation that, if actualized, will serve the society by supporting the economy and promoting the quality of life of our citizens. Muturi atũgĩirie arĩa matugĩtwo na ngerenwa ici akĩmoria gũkorwo marĩ kĩonereria kũrĩ bũrũri hamwe na thĩ yothe. Call upon you to leverage on the knowledge and skills you've acquired for good, improving the lives of every single human being and your own communities. Mwandĩki mũnene wa kanitha wa ACK gĩtaro-inĩ gĩkĩ Joseph Galgaro orĩtie kanitha wothe kũrũgama na bũrũri harĩ ũthii wa na mbere, kiuga kanitha wĩna itemi inene harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri na mũno makĩria harĩ gĩthomo, kuona nĩo makoragwo na arutwo kuma marĩ o anini. Our road to becoming a fully fledged university may be long, but our success depends a lot on our belief. Do we believe that it is possible? If we do, yes, it can be done. Do we believe that dreams can be achieved if you believe in it? And if you keep working towards it, however impossible it may seem, that which can be done by other human beings, you can also do it. It is possible. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.